Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Umuthi Rigathi wa Gachagua nĩ atũrehera replacement ya Kimani Ichung'wa thĩinĩ wa Kikuyu constituency come 2027. Mũndũ ũrĩa egũthiĩte kũmũcera kũrĩa wa Munyoro etwo Kĩgathĩ Kĩonyue, na Rigathi wa Gachagua nĩandĩkĩte akauga atĩrĩrĩ, ũyũ mũndũ nĩ inspiring kũrũgama gĩtĩ kĩa MP kũrĩa mwena wa Kikuyu constituency, and he is a business man. The big question is, Kimani Ichung'wa nĩakahotana na wave ĩno ya Gachagua? Remember, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ aya makorwo na ũru na Rigathi wa Gachagua nĩyo aracemania na andũ na gwĩbanga. Ruto ndendaga Mount Kenya region moke mebange ũũ Rigathi wa Gachagua arabanga Mount Kenya region as united. Ruto enda akorwo in control of Mount Kenya region, na nĩkĩo mahĩngĩcanie na Rigathi wa Gachagua. Hingo rĩu marona Rigathi wa Gachagua andũ magĩũka gwake, they feel bitter. Oho ndamwandĩkĩra ũrĩa Rigathi wa Gachagua ekwandĩkĩte igũrũ wa replacement ya Kimani Ichung'wa. Oho Rigathi wa Gachagua nĩacemania na replacement ya Kawanjikũ. Kawanjikũ ũyũ wa Kĩamba nĩegũthiĩte gũcererwo nĩ mũndũ ũrĩa Rigathi wa Gachagua arauga atĩrĩrĩ, ena interest ya kũrũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge thĩinĩ wa Kiamba constituency, na akauga he hopes that mũndũ nĩagacenjia Kiamba, meaning ũyũ nĩ kũhũthĩire nĩakaheo candidacy kana nĩakaheo ticket ya kũrũgama Kiamba. Kawanjikũ in a very big trouble. Remember, Kawanjikũ ekĩirwo kambeni nene mũno nĩ Rigathi Gachagua, magĩũka makĩeheria magĩũka mũndũ ũrĩa arũgamĩtio nĩ Azimio makĩmweheria. Rigathi Gachagua nĩarutire wĩra mũnene mũno. Mũndũ ũrĩa Rigathi wa Gachagua arutire wĩra mũnene mũno na niĩ Kawanjikũ agĩũka akĩmũgarũrũka, akĩriganĩrwo na ihenya mũno. Remember, ona hingo aheagwo gĩtĩ kĩu nĩangĩgire kũheo, no Rigathi Gachagua played a big role. Of course, Kawanjikũ I'm sure we ataenda nyumbani. Kĩndĩ mũthomere ũrĩa Kimani Gachagua aririe oral replacement ya mũndũ wĩtwo MP wa Kikuyu Kimani Ichung'wa na ũhoro wa mũndũ ũrĩa egũka kũ replace mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ wa Kiamba constituency ĩno ĩmwe. Twende pamoja guys. Nĩguo Rigathi wa Gachagua auga, na kũrĩa wa Munyoro is very busy. This morning I had a meeting with Kĩgathĩ Kĩonyue from Kiambu County. Mr. Kĩgathĩ is a distinguished businessman who is involved in supporting various social activities, especially in Kikuyu constituency. It was therefore quite interesting to hear his views of how the current nation conversation is being interpreted at local level across the villages. The consultations continue. Nyamona alauga Kikuyu constituency koguo ũnĩkũhũthĩire ũyũ nĩakanengerwo federal kũrĩa mwena wa Kikuyu constituency, kana hii kwa gũka mũndũ kana guoka mũndũ ũngĩ anĩo magathi kĩndũ gĩgwĩtwo mchujo, but ũyũ ũguona thiĩte wa Munyoro nĩ kuonania nĩ kũhũthĩire nĩakaheo federal mwaka wa 2027 kũrũgama na kĩama gĩa Gachagua kũndũ gũgwĩtwo Kikuyu constituency, na rĩu nĩye tũkona kana nĩaka replace mũndũ wĩtwo Kimani Ichung'wa kũrĩ kĩndũ gũgwĩtwo Kikuyu constituency. Reke tũthiĩ na kwa Kiamba. Kiamba nakuo kũrathio. Thank you Honorable Rigathi wa Gachagua. Thank you Honorable Raymond Kuria Mwaura from Kiamba constituency for paying courtesy call on me at Wamunyoro residence today. It was thrilling to hear your plan to bring back better the great constituency of Kiamba. That means oyo mũndũ nĩtahetwo tiketi ya kũrũgama kũrĩa Kiamba. Your presentation of the views of the people of Kiamba is crisp and a clear testimony that the people of Kiamba deserve better. Okay? My best regards to you and the people of Kiamba. Yani mfago kuna kwenye Kiamba, Rigathi wa Gachagua amepanga mambo nĩguo gũikarĩte thĩinĩ wa politics cia Mount Kenya region, ladies and gentlemen. Naye rĩu nĩo mahuana ta maka replace andũ magwĩtwo Kimani Ichung'wa na mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ wa Kiamba. Kawanjikũ nĩonirie
Rigathi matharo manene muno. Guys, oguo niguo gwaikarite. The big question is, andu aya ni magetiria wave ino yukite ya Mount Kenya region. Ogira kule kwa Kiaba Kawajiko hena to scandal no rikana higo ya irio ni kona ga scandal kaleho. You remember very well. Kwena higo kona ga scandal kage ka mite ya hadagwo o Kiaba constituency some days ago last year. Diona ni Kawajiko targetiria. Na kule iria kona ne nini muno. How I wish dagiatenyereire uthi mwena uria agiarugamire na Rigathi wa Gachagua. But you know what, guys? They never saw it coming. They thought, now we have impeached this guy. He cannot get control of Mount Kenya region. Either ni twatigo na ni to control Mount Kenya region. That was their mentality. Little did they knew that this guy, mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua, is smart. Ni kuringana nani, Rigathi wa Gachagua is very smart. Na Rigathi wa Gachagua is a movement. Ogenani andu mathi wa munyoro oguo. This guy is a movement. Hena kindu marona thiini wake na ni marona kwa must go. Tikoega. Kikuyu constituency wakimanishwa. Now, let's talk about Kikuyu constituency. Kikuyu constituency, Rigathi wa Gachagua ni arehe mundu wake. Kimanishwa aviete maita mari arugamite Kikuyu constituency. Rira rita rega tukana rita rega ki. I think that time, if I'm not wrong, that time athire atena upingamizi wothe. Rita rire niguo egukona upingamizi 2027. Kimanishwa by the way Kikuyu constituency ihenya faster than election issue ciothe citukite. Ndakogo no upingamizi. Now, Kimanishwa ni egwitiria. From my point of view, kindu keke gituma andu a Kikuyu macokie Kimani Ichung'wa ni undu wa development iria ekite thiini wa Kikuyu constituency. Kio no kio gitumi. But still, andu a Mount Kenya matikenda kuona gabisha ka Ruto handu. So from my point of view, ni agathi na gathi na Ruto. Not because he doesn't work, but the Kimani Ichung'wa do work. Kimani Ichung'wa do perform. No ni undu wa matharo mari akoretwo namo na Kikuyu community kana andu a Mount Kenya region, hau niho agathiera na kuonania aroka kuhura Mugikuyu ni akoretwo agitumira muno kana agitumirwo muno kuhura Mugikuyu. Kimani Ichung'wa ni akoretwo agitumirwo muno kuhura Mugikuyu. And that's why andu a Kikuyu constituency makamuinukia. No, by the way, guys, agikuyu wa Kikuyu constituency no nyende ujire, please, in the comment section. Ni ugacokia Kimani Ichung'wa? If yes, jira ukamucokia niki? If no, andu aya abunge emurona memwena wa Ruto na memwena wa Kindiki ndamureheire na makoneka by the way kule wa Kindiki, they were not happy. Ni maamenya ni kubaya. Things are bad, guys. They know ground ni kubaya. Most of them moy ni makainuka ati urarugama Nyandarua MP na bisha Ruto i hau home. Urarugama Murang'a na bisha Ruto haha, I going home. Kiambu na bisha Ruto haha Laikipia na bisha Ruto haha. Rift Valley, Nakuru County to be specific, na bisha Ruto haha. Gone. Kokoge ona Meru, Embu, ona Tharaka Nithi. Guys, awote bisha Ruto atataka kuona even eastern part of Mount Kenya region. For your information, I myself dirona Kithure Kindiki akenina tam the deputy president. Niko theire ma David ni agoka ekirwo hau ni undu mundu gwetwo Ruto ni enda kurecia Western Kenya. Nikio renda juu chini ko divide Mount Kenya
a make sure ni divide Mount Kenya acoke a replace Kindiki na mundu gwitwo ma-DVD. Kadi ziko hivyo. Kadi si wanaugua. Guys, kadi ziko hivyo. What's your take on this, ladies and gentlemen? Thank you. God bless you so much. Thank you, guys.